to grow over times. Akiaria kaunti-inĩ ya Meru hĩndĩ ya mũcemanio wa Nyambene, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani Nat Wilson Sossion, minista mwerũ wa gĩthomo Professor George Magoha nĩagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo harĩ gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. So you will have to learn from us. Professor, welcome. We are prepared for you. We shall engage you. But where you want to sing, you'll sing alone. You'll not sing with us and will not allow you to sing with the sector. Are we together? Because it has been stated everywhere that he has the tenacity of being a dictator. So you'll go the same way Kaimenyi went if you don't engage. But we are prepared to engage you. Sossion augĩte hinya rĩrĩa mũtaratara ũyũ ũratwarithirio narĩo nĩ ta kũrĩa andũ kĩũmbe maragunĩka naguo, no ti ciana iria igũkorwo igĩthoma, akĩongerera atĩ nginyagia arutani matiramenya wega mũtaratara ũyũ na nĩo mehokeirwo gũkorwo makĩũkinyanĩria. There's a lot of business interest. There are foreigners in it. Kuna foreigners. Even right now, there's a young man who has been hired from Cambridge University to try and make it to work, hired by the World Bank and brought to Kenya. The country is not ready. Teachers are not prepared. They're not properly trained. Those trainers who are training teachers do not even understand what competency-based curriculum is. Sossion augĩte mũtaratara ũyũ wakuire ona ũtambĩrĩirie. The current curriculum that we are implementing is outcome-based curriculum framework or objective, very rich in knowledge, cognitive. There's more emphasis on cognitive learning, not psychomotor. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩũrĩte arimũ kũrega gũthiĩ gũthomithio igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũyũ nginyagia thirikari ĩmathikĩrĩrie. Na kweli baba umefanya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Waithira wa Kĩhara.